Itũũra-inĩ rĩa Karigithu mwena wa Gacarage Kandara, aikari matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe gũkorwo ũtetwo mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩkĩtie kũrengwo mũtwe. Tũkaigua tũritũhĩirwo mũno rĩrĩa tũkuona mũtumia ũyũ gwĩtwo Jane Wambui wa Mwangi ekĩtwo gĩko kĩa ũnyamũ, agakorwo akĩũragwo na njĩra ya kũrengwo mũtwe na guoko, na gũgakorwo atĩ nginya mwĩrĩ ũcio ndũroneka, mũtwe ũcio ndũroneka. Maũndũ tũtarĩ twaigua na kwĩ maũndũ tũtarĩ twĩciria no mekĩke thĩinĩ wa gĩcigo ta gĩkĩ, ĩtiguo. Koguo ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũru, ingiuga nĩ ũhoro mũru mũno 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 biũ, na ndingiuga atĩ ũyũ nĩguo wendi wa Ngai. Niĩ ndingĩtĩkĩrania na ũhoro ũrĩkũ na ũhoro ũcio. Mbica cia aikari maiyũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩgagayo kĩrĩa kĩracũngĩrĩire thutha wa mwĩrĩ wa Jane Mwangi kuonekana ũgeretwo ngero ĩno. Maũndũ maya timo Ngai atũmbire nĩgetha mekĩkage, no nake Caitani akoragwo wĩra-inĩ mathaa 24. Mũtwe wa mũtumia ũyũ ndũrĩ ũronekana nginyagia rĩu. Mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ arĩkĩtie gũikio ngono, ũrĩa nĩwe mũrũwe wa mũtumia ũyũ ti Anthony Mwangi, na ũrĩa ũrakorirwo akomete, rĩrĩ mũingĩ ũragagayagio nĩ gĩkuũ kĩa nyina. Ũrĩa wĩkĩte gĩko gĩkĩ nĩ atuĩka wa kũhithũrio na nĩ atuĩka wa kuoerwo makinya ma kĩwatho marĩa makĩagĩrĩire. Nguo cia mwanake ũyũ irarĩ na thakame, na kũratuĩka nĩwe wagĩrire iria mũthenya wa Jumaa kũrĩa nyina agĩraga iria. Nakuo kagambwo Gatũndũ ya rũgongo, bamĩrĩ ĩmwe no gũcakaya maracakaya gĩkuũ gĩa Peter Mwangi, ũrĩa woragirwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ mũthĩ wa Kiumia hwaĩ-inĩ akĩinũka nĩ andũ matoĩkaine. Mwangi ũrĩa nĩ ithe wa ciana ithatũ arerĩkana kũhithũkĩrwo nĩ nyanake ciarĩ na nduthi mathaa-inĩ ma thaa 3 akiuma mbucĩrĩ harĩa arutaga wĩra wa kwendia nyama. Mũthenya wa Jumatatũ kĩroko nĩguo twakinyĩrirwo nĩ riboti tondũ onire ngero thaa 2:30 cia ũtukũ. Acugurĩkĩrwo ithuĩ tũtiamenyire. Ta itũũra nĩ tũraigua nĩ tũtigĩtwo na twĩna ithenya rĩtangĩhota gũcokio. Nĩ atiga ciana, nĩ atiga mũtumia. Ithenya rĩu mũndũ ũngĩhota gũcoka ithenya-inĩ rĩu nĩ tũrariugwo no mũno. Andũ a bamĩrĩ yake arĩa mathiĩte na mbere na kũgirĩka maugĩte Mwangi ndarĩ akorwo na ũru na mũndũ, magĩtigwo na ciũria cia nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie njũragano ĩno. Gĩkĩ kĩndũ tũngĩciria kana kĩ, tondũ kĩrĩa kũrĩ nĩ ta ũnohu wĩkuo gĩcagi gĩkĩ. Kũnũ handũ burĩ. Ta bamĩrĩ kana ta itũũra nĩ tũkwenda kĩhoto kĩa mwana ũcio witũ kĩngĩoneka no tũkene. Na ningĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũhoro wa rũciũ, wa mũthĩ nĩ ũrathirire no rũciũ tũtiũĩ kũngĩhana atĩa. Nĩ njũragano ĩrahanĩkire kiumia kĩmwe tu thutha wa mũirĩtu wa kĩrathi kĩa grade 6 itũũra-inĩ rĩa Makwa rĩrĩ rĩrigainie na Kagwamba kũragwo na gũkũrwo maitho, aikari rĩu magĩikia ihoya kũrĩ thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri wao. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.